Ona mbura ithecete thĩ mĩhang'o ya kũmatha thoko-inĩ ya Muthurwa gũkũ Nairobi ndĩrũgamaga, o mũndũ arĩ mĩhang'o-inĩ yake. Angĩ marahumbũria nguo cia kwendia o hanini tu nĩguo mũgũri ndakahĩtũke, na angĩ marahũrana na kĩguũ kĩrĩa kĩrigicĩirie harĩa marutagĩra wĩra, angĩ nao makĩte handũ ha kũranga handũ harĩ igũrũ nĩguo gwĩthema na kĩguũ kĩrĩa kĩingĩrĩte kinyagia nyũmba-inĩ ciao cia biacara. Barabara cia gũkũ Muthurwa itigĩtwo na marima marĩa rĩu maiyũrĩte kĩguũ, na ngari irahinyĩrĩrĩka kũrika kuo, kuona no nginya ihĩtũkane, nayo mĩtaro ya barabara ici ĩiyũire maĩ na kũhingara. Wathiĩ kũrĩa mboga ciendagĩrio, onjoria matirakua ngoro, na kĩrĩa mareka no gũikara na mwĩhoko, o makĩhũranaga na maĩ ma kĩguũ marĩa maroka kinyagia harĩa mboga ciao irĩ. Rĩrĩ gĩko kĩrathiĩ na mbere gũturanĩrwo handũ hamwe, na kĩrĩa kĩhũthũ gĩgathererio nĩ maĩ, onjoria marĩ na mwĩhoko atĩ gĩko gĩkĩ rĩmwe nĩ gĩkeherio. No kũrĩa gũkuĩte mbũri ta tha nĩ thoko ya nyanya, na gũkinya kuo no nginya ũikare ta onjoria arĩa matarĩ na wa gwĩka, o tiga gwĩkĩra kobokobo thengia ya thoko ĩno gũkorwo ĩrĩ gatagatĩ ka Nairobi. Rĩu gũkũ mbura yaura Muthurwa rĩ, nĩ ũkorora ni magũrũ-inĩ twĩkĩraga kĩndũ gĩtagwo gumboots, na mũndũ wothe ũrongerera mũhũri wa biacara gũkwenda gumboots, na gumboots icio tũtiĩkĩraga nĩ kwĩra tondũ ndũrĩ handũ ũngĩhota gũthiĩ ũtarĩ na gumboots icio, ũguo tũikaraga biacara ya gumboot life. Kiugo na kiugo nĩ kĩega, twĩ makĩria ya ng'ombe, na rĩu mĩrimũ yothe gũkũ nĩkuo tũrutaga, na tũtikĩaga gũka tondũ tũtirĩ na kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ. Makĩria mũno tũrarĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo drainage system. Gũkũ nĩkuo nyanya irenderio, nuthu ya kĩrĩti gĩkĩ kĩa nyanya kĩrĩ thĩinĩ wa gĩcaro kĩa ndoro, na kuona ciringi no nginya yethwo, onjoria ya matiraigua ũhehu wa gĩcoro kana mbura, no ti kwenda kwao, na rĩu marĩ hatĩka-inĩ ya gũthũka kwa nyanya ciao. Wakati wa mvua hii soko inaharibika, maji inakaa vile sasa hivi ukitembea unaona. Hii ni mzigo ndio tunauza, lakini ukiangalia tunawekelea juu ya matobe, juu ya maji. Ũngĩrora rĩu andũ ta aya marutaga wĩra wa gũkua mahana ondoro na matibati gũkorwo mena ndoro ya mũthemba ũcio. Ihera rĩrĩ rĩothe rĩratũngio onjoria aya thengia ya gũkorwo nĩ marĩhaga magoti kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi, nĩ amu kĩrĩti ta gĩkĩ marĩhagĩra ciringi 150 na rori marĩhagĩra ciringi 10,000. Ũgakora ahũria biacara marehe indo cia gũkũ nyingĩ nĩ irathũkĩra gũkũ thoko, thogora ũgacoka ũkahaica wa mĩrigo kũrĩ andũ arĩa maragũra. Kuma rĩrĩa twathamirio kuma Gĩkomba twaciragia twoka tũteithĩke, na rĩu nĩrĩo tuonire mathĩna arĩa maingĩ. Nĩingĩhoya mũrore ũrĩa tuikarĩte gũkũ, mathĩna marĩa twĩ namo, mbeca iria tuonaga cia ruo. Na rĩu kĩũria kĩa onjoria ya nĩ gĩkĩ: nĩ kinya rĩ hihi atongoria ao magatĩa magoti marĩa monganagio Muthurwa? Gũtuĩkaga wathiĩ Roma nĩ kinyagia ũikare ta andũ a Roma, na kuo gũkũ wakinya thoko ya Muthurwa ya wendia wa nyanya nĩ kinyagia wĩkĩre kobokobo, nĩ amu ũguo nĩguo maikaraga kumana na mĩrutĩre yao ya wĩra gũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma thoko ya Muthurwa gũkũ Nairobi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.